Ciũria igĩthiĩ na mbere kuongereka igũrũ rĩgiĩ mĩriũngo ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, nyingĩ arĩ cia kũhothithia mbeca na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ruto mũthĩ nĩ oroti atongoria arĩa makoretwo makiuga nĩ kambĩini ya mwaka wa 2022 aratwarithia na mbere. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Narok, Ruto augĩte we nĩ wĩra ararutĩra mũingĩ arĩ ta mũnini wa president na arĩa marona tarĩ kambĩini aratwarithia na mbere nĩ mwerekera matete. Watu wengi wanahangaika sana wakisikia ati Ruto amekuja mambo ya maendeleo, wanaanza kufikiria 2022. Nani amewaambia mambo ya 2022? Wachana na 2022. Mimi niko na kazi ya kufanya. Mimi ni deputy president wa Kenya na niko na kazi ya kufanya between now and then. Ruto nĩ athire na mbere kũria ateti gũteanĩria ũteti wa mwaka wa 2022 kwa ihinda rĩrĩ na gweterera ihinda rĩaguo gũkinya, akĩmoria metĩkĩre gũcoka kũrĩ mũingĩ kũrutĩra wĩra. Ningĩ nĩ orĩtie atongoria kũiyũkia wĩra wa kũnyitithania Kenya oho magĩetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamagũmĩire, akĩũria arĩa othe manyoteire ũtongoria wa bũrũri gũgetĩkĩra maumĩra ma gĩthurano mwaka wa 2022 marekererio. Baada ya hiyo tutafanya mtihani na wengine wenye kupita wapite, wenye kuanguka waende nyumbani. Ruto arĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mũtaratara wa kwandĩkithia aikari a kaunti ya Narok rungu rwa mũtaratara wa NHIF, kũrĩa atongoria arĩa megwĩkinyĩtie matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ arĩ kĩmwe kĩa itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri. This one it succeed and I know it will succeed. You don't need another legacy. This is the best legacy you can leave for Kenyans. Kama wanaweza tu kuingia hospitali, kupeana kadi ya NHIF na wanahudumiwa. Ũteti wa 2022 ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri kũria atongoria gũteanĩria. Ica ikuhĩ mĩario yake kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩkĩoneka kuuga itua rĩa ũrĩa kanyita mbaru nĩ rĩkamakia aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.